Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River, na ĩno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi, na kuma haha ndaraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Baricho. Kuma ndaraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150, na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩguo ũyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara, thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya, ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa Mũrata wa Ngai Limited. Kwa ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Membri, Theophilus Plaza, Mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩrie na Salome. Karibuni sana. Asante. Ũyũ nĩwe Salome, ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Na taitũ nĩcio irĩkũ? Karibuni. Karibuni sana gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante sana. Ĩno nĩ ya Wallis Muigai, wĩgwatĩre taitũ. Thank you so much. Nĩtwakena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thank you mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ĩno nĩ ya Joel Karanja, nĩwe ũyũ. Thank you mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard, nĩwe ũyũ. Yes, thank you. Thank you mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona, wĩgwatĩre taitũ. Asante. Thank you mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra taitũ. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. O ta ũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190,000, na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Mwĩroreri wa Theophilus TV, nĩ ndakũgeithia. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Kansura Jane Chege, na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansura Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi, nĩguo kũrũmbũiya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Ngoro hũthũ, ũmĩrĩria imwe. nĩkũnũa itũũra rĩa Sodomu, waganu waingĩha itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa, umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa, umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa, umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa, umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa, umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa, umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, kathoni aku na arata aku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, kathoni aku na arata aku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa, umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa, umai mwĩthare. Makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora, athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa, umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa, umai mwĩthare. Loti nĩetharire erekeire Swari, gatũũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire erekeire Swari, gatũũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa, umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa, umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa, umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa, umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa, umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa, umai mwĩthare. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku, ririkana ũhũthũ wakwa, ririkana wonje wakwa, no ririkana tu ndĩ wĩra wa moko maku, na nĩwe ũnjĩhokeire kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ. Reke tũrĩkanĩre na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na tũkorwo tũgĩthoma kiugo gĩaku, tũgĩthaithana hamwe na tũkĩaranĩria nawe. Jehova, eheria ngoro nditũ thĩinĩ witũ, eheria ngoro cia muku thĩinĩ witũ, ũhande wendo ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata. Tũtirĩ mĩhianano tũkũinamĩrĩra ithuĩ. Ngai we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ mwagĩrĩru Ngai wa igũrũ, wĩ mũtheru. Gũtirĩ Ngai ũrĩ hinya tawe, gũtirĩ Ngai ĩngĩ ĩiguaga tiga we. We nĩwe ũtũthikagĩrĩria na ũgatwamũkĩria twakaya. Ti itherũ we wĩ Ngai. Mawaganu maitũ nĩ njũĩ nĩ makĩrĩte njano, no ndakũhoya ũndekere Ngai, ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha Mwathani. Ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩakwa na ngarũgama ithenya-inĩ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ngetigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe, ngetigithũkania na ũru wa mĩthemba yothe, nĩgetha ndutwo na thomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndĩretĩkia wĩ Ngai ũhotanaga, ngetĩkia wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, ngetĩkia wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, ngetĩkia wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani. Rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrohotana igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ ũtũhotanĩire igũrũ rĩa ũgitĩri. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru araika Ngai nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa Jesu ũtũgitĩrĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũngitĩra, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhotanĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, na arĩa arwaru ndaria kũhona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa Jesu kĩgongona gĩtheru, ndeiga moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa presence ya Roho waku mũtheru, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi waku rũcinĩ rũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa ngoro ciao itũkũyanĩte, ndaria kĩrathimo nĩ tondũ wa arĩa mena maruo ngoro-inĩ ciao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa mararigwo ũrĩa megwĩka na njĩra ĩrĩa mekũgerera. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ngoro iria ithinĩkanĩtio, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ngoro iria ciĩrirĩirie kũrũgama wega no itihotaga nĩ tondũ wa matũkũya ma mũciĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ. Wĩ ũrũgamagia ngoro ciaku, wĩ ũheanaga gĩkeno kĩa anointing, wĩ ũrekagĩrĩria hinya na ũhoti igũrũ rĩa ũtungata waku. Ona rĩrĩa andũ me ruo-inĩ makambararia rĩtwa rĩaku, ona rĩrĩa andũ me kĩgeranio-inĩ kĩritũ makambararia rĩtwa rĩaku. Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtĩĩa, ndahoya ũthambie na ũtherie rũcinĩ rũrũ. Theria kĩgongona gĩkĩ Ngai wa igũrũ, theria athuri aya Mwathani na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twakũhoya tũiguĩrĩre tha Ngai, twakũhoya twĩtĩkĩrie tu tũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũrĩithi mwega, ũtũrĩithĩrie ho na ũtũrutĩre ho, ũtũthomithĩrie ho wega waku ũtũigane. Jehova Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, njetereire gũkuona ũgĩtũhotanĩra tu mũthenya wa ũmũthĩ, no ũgĩtũhe irio citũ cia gũtũigana mũthenya wa ũmũthĩ. Watwarĩirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka atĩ irio citũ cia gũtũigana nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrĩtũtongoragia mũthenya na ũtukũ. Ũtũheage irio citũ cia gũtũigana. Andũ manerirĩria kũheo irio cia thĩ cia kũmaigana, andũ manerirĩria kũheo mĩgate ona ndengũ na indo iria ingĩ, no tondũ we wĩ Ngai, ithuĩ twerirĩria irio citũ cia gũtũigana, kiugo gĩaku kĩa o mũthenya, tondũ nĩwe werire Caitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo, atĩ to mũgate wiki ũtũragia mũndũ muoyo. Jesu mũthamaki wa thamaki, twerirĩria mũgate ũyũ wa kiugo gĩaku nĩgetha ũndũrie muoyo. Ndawĩrirĩria mũno mũgate ũyũ, nderirĩria mũgate ũyũ ũkinyĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩgetha ũmatũrie muoyo. Arĩa hotomu Ngai mahotomore, arĩa Ahinyĩrĩrĩku Ngai mahatũre, arĩa hinyaru Ngai mekĩre hinya, arĩa matarĩ thayũ heana thayũ, kũrĩa gũtarĩ gĩkeno heana gĩkeno, kũrĩa kũrĩ na ruo thengia ruo. Jesu kĩgongona gĩtheru, we nĩwe ũtũmaga andũ manyitane, we nĩwe ũtũmaga andũ maiguanagĩre tha. Teithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, andũ aya matũre manyitanĩrĩire mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cianyu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra manyu. Kĩndũ kĩu kĩnyinyi kĩna mũndũ ũyũ mũthingu wa Ngai kĩrotuĩka kĩguni ũtũũro-inĩ waku, kĩrotuĩka ũteithio wĩra-inĩ wa Ngai. Maandĩko maroiga kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Jesu mũthamaki wa thamaki, we Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rathima wĩra wa moko ma andũ aya, rathima biacara cia andũ aya, rathima mawĩra mao makiumagara na makĩhũndũka, magitagĩre mũrĩithi mwega. Aya nĩ monanĩtie wendo kĩgongona-inĩ gĩaku, ndũkanariganĩrwo nĩo Jehova, ndũkae kũriganĩrwo nĩ athuri aya, nĩ tondũ nĩ monanĩtie wathĩki na magatuĩka a gwathĩka. Ndũkanariganĩrwo nĩ atumia aya, tondũ nĩ monanĩtie wathĩki na magatuĩka a gwathĩka. Anake na airĩtu nĩ monanĩtie wathĩki na magatuĩka a gwathĩka. Ciana cia ngenge no iragwathĩkĩra, no irakũgoca na nĩ irakũinĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Mawĩra marĩa marutaga na moko mao, angĩ maikagia mĩoyo yao ũgwati-inĩ nĩgetha mone gĩa kũrĩa, angĩ marutaga wĩra kũndũ mamenekete mũno, kũndũ matathikagĩrĩrio na mataiguagwo, angĩ marutaga wĩra kũndũ kwĩna mĩtino mĩingĩ, angĩ marutaga wĩra kũndũ marerirĩrio matamburwo, maitwo thakame na maharaganio. No wanarũgama na ũkamarũĩrĩra, wanarũgama na ũgekĩra rũirigo. Jesu kĩgongona gĩtheru, wanarũgama na ũkarũgama nao, wanamairigĩra, wanamahitha. Angĩ Ngai kĩgongona kĩa manaruta wĩra kũndũ mathinĩkanĩtio ngoro na meciria, angĩ manatunywo indo ciao. No nĩ ngũkena Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ũkũmaririkana, nĩ ũkũreka thigino yao ndĩkae kũhurunjũka, nĩ ũkũreka ũtonga wa andũ aya ndũkae kũhurunjũka. Rathima kĩrĩa kĩroka moko-inĩ maitũ gĩtuĩke gĩa gũgũtĩithia na gũkũgocithia. Rathima kĩrĩa kĩroka moko-inĩ maya makwa, ndũkanareke Ngai wakwa mwathani wakwa kĩnjehũre mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo, nĩgetha ndũrie wega na ũtugi waku. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu nĩ makwĩrirĩirie na nĩ makwendete mũno mũrĩithi mwega. Kĩrĩa gĩoka moko-inĩ mao mwathani nĩ mehokekaga na maciaro ma mbere. Mweri ũyũ tũkĩruta maciaro ma mbere nĩ kũrĩ arĩa mehokekete, ndũkae kũriganĩrwo nĩo mwathani. Nĩ kũrĩ arĩa maiguĩte mũgambo waku na makawathĩkĩra Ngai, ndũkae kũriganĩrwo nĩo. Na nĩ mehokekaga na icunjĩ cia 10 mwathani, nĩ mehokekaga na love offering. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũkae kũriganĩrwo nĩo. Thigino ĩno yao mahandaga kĩgongona-inĩ ĩrĩ maciaro ma mbere, ĩrĩ magongona ma mĩthemba yothe. Ndũkareke Ngai kĩgongona kĩa ma thigino ĩno ĩtuĩke ya kũũrĩra thĩ, ndũkareke mĩnoga ya andũ aya ĩtuĩke ya kũũrĩra thĩ. Ruo rwao nĩ ũrũĩ, miumagarĩre-inĩ yao na mĩhũndũkĩre-inĩ yao nĩ ũmĩũĩ, mĩnoga yao nĩ ũmĩũĩ, kũrĩa marutaga wĩra nĩ ũkũĩ na nĩwe ũmahandĩte kuo. Reke marũgame wega ũtugi-inĩ waku na kiugo-inĩ gĩaku, marĩrĩrie thamaki wao waku na kĩrĩa kĩrĩonekaga mũthamaki wa thamaki thutha wa mĩnoga na kũruta wĩra na moko mao. Jehova, arĩa mehokeka na maruta ũkamarathimaga, arĩa mehokeka na maciaro ma mbere ũkamarathima, arĩa mehokeka na first fruit ũkamarathima, arĩa mehokeka na sacrifices ũkamarathima, arĩa mehokekaga na icunjĩ cia 10 ũkamarathima, arĩa mehokekaga na love offering ũkamarathima. Jehova, nĩ tondũ wĩ Ngai. Aya othe nĩ merirĩirie kũrathimwo nĩwe. Ndametĩria kĩrathimo kĩa financial breakthrough, ndametĩria kĩrathimo na ũtugi waku. Ndetĩkia arĩa mahandĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ matekwĩhoka mwena wa ũmotho kana wa ũrĩo, matekũhĩngĩcwo meciria. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ũkũmarathima. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa mehokekaga na indo ciao thimũ-inĩ ici na paybill namba-inĩ na account namba-inĩ, matekwĩhoka mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, aya nĩ ũkũmambararia na nĩ ũkũmaririkana, nĩ ũkũmatũria wega-inĩ waku, nĩ ũkũmatũria kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Nĩwe wĩrutagĩra wĩra, ithuĩ tũtingĩgwethera indo ciaku, nĩwe weyethagĩra indo ciaku, we nĩwe wĩyethagĩra indo ciaku. Ndingĩkũhang'ĩra Ngai, we nĩwe wĩhang'agĩra. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndirĩ mĩgũnda ingĩgwethera, ndirĩ manyũmba ingĩgwethera, we nĩwe wĩyethagĩra igũrũ rĩa wĩtĩkio ũrĩa ũhandĩte thĩinĩ wa ngoro-inĩ ĩno yakwa. We nĩwe ũhang'agĩra wĩra waku, we nĩwe ũhang'agĩra kũrĩa ũgwakĩrwo igongona, we nĩwe wĩhang'agĩra, nĩwe wĩrutagĩra wĩra. Mũthigari mwega nĩ uniform aheagwo. Ngai, nĩ tondũ nĩ njĩtĩkĩtie ũguo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Handa wĩtĩkio thĩinĩ witũ, handa ũtugi waku thĩinĩ witũ. Mũrĩithi mwega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ njetereire kuona ũkĩhotana, nĩ njetereire kuona ũkĩhotanĩra, tondũ we nĩwe wĩhang'agĩra, we nĩwe wĩyethagĩra indo ciaku, we nĩwe wĩrutagĩra wĩra, we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete, nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũra nyambararĩtie. Nĩ tondũ nĩ wĩrutĩire wĩra ngoro-inĩ cia thuri aya na atumia, ngoro-inĩ cia anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ wĩrutĩire wĩra Ngai wa igũrũ, nĩ wĩrutĩire wĩra mũthamaki wa thamaki, nĩ wĩrutĩire wĩra Ngai wakwa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wega na ũtugi waku reke ũnjigane, kiugo gĩaku reke kĩndongorie. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku Jesu, kĩgongona kĩa ma. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie Ngai, wĩonanie mwathani. Ĩkĩra hinya ngoro-inĩ cia andũ aku nĩgetha matoranie ũru wothe ũrĩa manathĩrĩrio, ndũkanamanyite na ndũkanamakinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndametĩria rũirigo rwega andũ aya aku, ndametĩrie rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndametĩrie ũtorania mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kuorĩo, guoko gwaku kuomotho kũrĩ maũndũ marĩa kũnyitĩte, guoko gwaku kuorĩo kũrĩ maũndũ marĩa kũnyitĩte. Jehova, thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo, na tondũ wĩ Ngai, maũndũ marĩa guoko gwaku kuorĩo kũnyitĩte nĩmo ndathĩrĩria igũrũ rĩa andũ aya mwathani. Ngumo na gĩtĩo na ũtonga mũnene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndigũcenjia kĩoneki gĩa Theophilus, ndigũcenjia mwĩkĩre wa maũndũ wa Theophilus. Kĩoneki nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hitho ciothe nĩ ciaku mũrĩithi mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩra ũyũ nĩ waku Ngai, wĩrutĩre na wĩgocithie naguo. Mbara ciaguo nĩ ũciũĩ, mĩbango mĩũru ũngĩkorwo ũkĩbangĩrwo nĩ ũmĩũĩ, wega ũngĩkorwo wĩra ũyũ ũkĩbangĩrwo nĩ ũĩ. Ndakwambararia mũno Ngai wakwa, mwathani wakwa, na ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa manyararaga wĩra waku, nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa manyararaga ndungata ciaku. Tũtingĩona ihinda rĩa kũhoya, tũngĩaga andũ a gũtũnyũrũria, tũngĩaga andũ a gũtuorota, tũngĩaga andũ a gũtũkararia, tũtingĩona ihinda rĩa kũrũgama wega. No nĩ ngũgũtĩĩa we mwathani, we mũrĩithi mwene thayũ, we mũrĩithi mwene gĩkeno, we wambararagia maũndũ mothe, we wonanagia ũhotani na hinya waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahitha ndungata ici ciaku, ngĩkwĩra maririkane tu, marũĩrĩre tu, mahithe tu mwathani. Arĩa arwaru mahonie, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona, arĩa moinĩkangĩte mahĩndĩ ndaria mahĩndĩ maya kũnyitana, arĩa marwarĩte na matireigua me ICU, ndametĩria mĩhũmũ ya wega wa matu-inĩ nĩgetha meigue na marahũke rĩngĩ. Aya marwarĩte mĩrimũ ya ũgũrũki, mararaga makĩbogotha ũtukũ, ndaregana na ndaimono cia ũgũrũki, ndaregana na ndaimono ya kũbogotha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaregana na mahinya mothe maku makusimu marĩa maikĩirie andũ a Ngai nĩgetha marware makue. Caitani wendaga andũ marware makue na andũ marĩaga. Ndagũtigithũkania na andũ a Ngai arĩa marwarĩte na magakoma mathibitarĩ-inĩ, arĩa marwarĩte na magakorwo me mĩciĩ-inĩ. Haha hatirĩ kĩndũ ũkĩwĩonera. Mĩrimũ yothe ya kuma kusimu ndamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtugi, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani, wĩgocithie. Ndũkanareke njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ. Hunjie na muku, hunjie na rũmenake, hunjie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ona rĩrĩa ndĩ mwaki-inĩ, hotithagia kũhunjia kiugo gĩaku ũrĩa kĩhana. Ndũkanareke ndĩyũrĩrie kana ndĩyorotere, tondũ ũcio ti wĩra wakwa. Ona rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ mũnene, humbaga riri waku, heaga gĩkeno kĩa ũhonokio, heaga gĩkeno kĩa anointing thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra tũrathime twĩ ngwatanĩro, ithuĩ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja, arĩa othe tũranyitanĩra nao marĩ mwena wa Facebook, arĩa marĩ mwena wa YouTube, ona arĩa marĩ mwena wa Theophilus TV, othe ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, ndametĩria gwĩtĩkĩrĩka, ndamatigithũkania na maroho ma rejection, ndamatigithũkania na mĩbango yothe ya ndaimono, ndamatigithũkania na mikosi yothe ya Saitani, ndamathĩrĩria kĩrathimo na mũnyaka wa igũrũ na kĩrathimo kĩa igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Twĩ harĩ we Mwathani, tũkĩambĩrĩria ũrutani ũyũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Ithuĩ tũtirĩ na ũũgĩ, tũtirĩ na ũmenyo na tũtirĩ na ũtaũku, na tondũ nĩ watũtigĩire mũteithia, Roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũtuĩka mwarimũ witũ, wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria mabuku maya, wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria kiugo gĩkĩ, wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria mũthomere, wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria mũtaũkĩre wa kiugo ona mũnyitĩre wa maandĩko ma Ngai. Na tondũ kiugo gĩkĩ nĩ kĩa Ngai na nĩ kĩnene ta Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũheage ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha mũrĩithi mwega twagage kũhiũha na twagage kũhora. Nĩ kaba ũhiũhe Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ kaba ũhore. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie, wĩyonanie, wĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩrĩre tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Hallelujah. TV ĩko ya kuonera gũkũ. Mwathani. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Muthoni matawa ma nĩ ũgũcithondeka nĩ maranjina mũno, maracina kĩrĩa mũno. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogocwo. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aroneneha mũno. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogocwo. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mũrĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ andeithĩtie na akamenyerera kuma o rĩrĩa twĩrĩganĩte na ũmwe wanyu, na ngakena nĩ gũkorwo ndĩna thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai ona hinya wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtĩithie na tũmũgocithie. Na tũtanahoya twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 6, Ezekieli 6, namba cia gũtara nĩ 967, 967. Namba cia gũtara nĩ 967. Andũ nĩ manjĩrire ndĩmagwetagĩre namba, nĩ kũrĩ andũ ageni mũno ũndũ-inĩ ũyũ. Na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 6, na nĩ tũthomangĩte na rĩrĩa twĩrĩganĩte na inyuĩ twakinyire raini ya 14, na nĩyo tũgũthoma tũrĩkie. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Nĩ ũtũgitĩrĩte na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ, onakorwo thũ na arĩa twĩtanĩtio nao noguo matũteng'eretie. No ndwĩreka tũnyitĩkane moko-inĩ ma thũ, ndwĩreka tũnyitĩkane moko-inĩ ma andũ arĩa ageri tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengiũ nĩ ũgitĩri waku Mwathani, na nĩ thengiũ nĩ hinya waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũnene waku. Nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũtũtũmagĩra araika aku magatũrangĩra. Rĩrĩa thũ citũ itũtũmanĩire, tũragwo na tũninwo na tũhukio. We ũtũtũmagĩra araika a gũtũthaitĩra, ũtũtũmagĩra araika a gũtũrũĩrĩra, tondũ wĩtagwo Ngai. Arĩa marĩ ũru na ithuĩ nĩ mathingatanĩte na ithuĩ o makano-inĩ maitũ, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ tondũ wa ũgitĩri na ũnene waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo kũrĩ wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Ndeithia ndĩũrute itegwĩtigĩra kĩrĩndĩ gĩa thĩ, ona itegwĩtigĩra arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ hinya. Njũĩ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania. Ngĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndahoya kũhũthĩrwo nĩwe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ aya nĩ makiragĩrĩria, matirĩ kĩagago, nĩ makindagĩria mĩtambo-inĩ ĩno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ makindagĩria kĩgongona-inĩ, matirĩ kĩagago. Andũ arĩa ũthurĩte na mana arĩa ũhete matirĩ kĩagago. Ti itherũ ĩno nĩ ishara ya kuonania wĩ Ngai hamwe nao. Arĩa marĩ kĩagago Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nao marĩ o moko-inĩ maku. No nĩ ngũgũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ tha, tondũ we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũndigithũkania na arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio, na nĩo mahang'aga mũthenya na ũtukũ makĩgeria kũng'aũrania na kũgũithia wĩra waku. No wĩ Ngai ũhotanaga na wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ngũkũinamĩrĩra mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ thayũ, nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ndeiga moko-inĩ maku Mwathani, ngĩkwĩra we wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River, na ĩno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi, na kuma haha ndaraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Baricho. Kuma ndaraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150, na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩguo ũyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara, thitima ĩ haha, faiba ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya, ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa Mũrata wa Ngai Limited. Kwa ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Membri, Theophilus Plaza, Mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩrie na Salome. Karibuni sana. Asante. Ũyũ nĩwe Salome, ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Na taitũ nĩ cio irĩkũ? Karibuni. Karibuni sana gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante. Ĩno nĩ ya Wallis Muigai, wĩgwatĩre taitũ. Thank you so much. Nĩtwakena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thank you mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ĩno nĩ ya Joel Karanja, nĩwe ũyũ. Thank you mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard, nĩwe ũyũ. Yeah, thank you. Thank you mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona, wĩgwatĩre taitũ. Asante. Thank you mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra taitũ. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. O ta ũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, Ploti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190,000 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ mũranyita wega na nĩ tũratwarana wega. Angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra wega njĩra amen, na ũnjĩre kwĩna thayũ na kwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Wĩra ũyũ wa Ngai witũ nĩ mũritũ, ona ithuĩ tũtingĩhotaga kũũruta tiga tũhũthagĩrio nĩ Ngai. Wĩra ũyũ wa Ngai witũ nĩ wa kũnyararwo, nĩ wa kũmenwo, nĩ wa gũthũrwo, na tũtingĩhota gũkirĩrĩria tiga tũrĩithagio na tũgatongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũguo ngenda gũkwĩra nĩ ngatho wĩ ũkirĩrĩirie mĩtambo-inĩ, we wetereire kiugo kĩa Ngai, na tũtikoretwo hamwe na inyuĩ tiga o mũthenya wa Wednesday. Ndaingĩrire ũguo briefly ndĩ kũrĩa itũra rĩa Dubai, na gũgĩthiĩ na gũgĩcoka no kĩama. Na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa mahũrĩire thimũ mena kũu akina Nancy, nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa tuonanire nao, na nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai andeithĩtie gũkorwo ngĩruta, no ngũũruta. Thĩ ĩno ĩkĩendaga na ĩtekwenda. Na nĩ harĩ mũndũ ũranjĩrire akorwo nĩ gũtũmwo ũratũmĩtwo nĩ Ngai rĩ, waregire kũnjĩra nĩkĩ? Andũ a Ngai, andũ a Mwathani, waregire gũtwĩra nĩkĩ? Ndũngĩagĩtwĩrire nĩ watũmwo. Andũ arĩa tũkoragwo nao thĩ ĩno nĩ aritũ na makoragwo mahana ũguo. Ndingĩagĩtindire ngĩkwĩra sorry atĩ nĩ ndatũmwo kana nĩ ndagĩa na bata, na Ngai witũ akĩrĩ o mwĩhokeku na no wega gũkĩ understand andũ ũrĩa makĩhana. Paulo akĩaria akiuga angĩ mahunjagia nĩ tondũ wa ũiru na ngarari, na akiuga arĩa angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani. No mũrũ wa Ithe witũ Paulo akiuga maũndũ macio mothe nĩ matũmaga Jesu Kristo atũgĩrio na agwetwo mũno. Na nĩ wega mũno mũno nĩ tondũ wa kũmenya mwĩto ũrĩa njĩtĩtwo. Tũtiĩtĩtwo na mũndũ, njĩtĩtwo ndĩ nyiki. Na nĩ wega gũkũranaga hĩndĩ ya kwaria na hĩndĩ ya gũkira, na hĩndĩ ya kũũria na hĩndĩ ya kuga. Ũguo nĩ njũrĩtio ciũria icio mũno mũno nĩ andũ, na ngakĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ concern njega, no ĩngĩ ĩna hinda na njenda andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Mwĩ karibu sana tondũ ũhoro wa kũhanda kĩgongona ti ũhoro mũritũ na ti ũhoro mũhũthũ wĩrekereirie Ngai. Ti ũhoro mũritũ na ti ũhoro mũhũthũ wĩrekererie Ngai. Wĩra ũrĩa Ngai anjĩtĩire nĩ njũĩ ona nuthu yanyu, ona 75% mũtigũkũranaga, na no make angĩkorwo mũtirĩ mwakũrana. Nĩ anyinyi mũno mangĩkũrana, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He hĩndĩ Jesu Kristo atwaranire na arutwo ake, makĩmwĩra, Jesu akĩmera kahinda kanini na mũticoka kũnyona, ningĩ kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona. Arutwo makĩambũrũrũka makiuga tuonie Ithe witũ na tũkũiganwo. Na mũrutwo ũrĩa waririe mĩgambo ĩyo arĩ mũrutwo wa kĩroho, mũndũ watongoragio nĩ Roho Mũtheru, mũndũ warutagwo itũũra rĩrĩa agatwarwo rĩrĩa rĩngĩ wetagwo Filipo. Filipo ririkane nĩwe wanyitanĩte na Mũhabashi na nĩwe wamũbatithirie, na nĩ Roho wa Ngai wamuoete ũkamũtwara nginya harĩa ngari ya mũndũ ũcio yarĩ. Ũguo atongoragio nĩ Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. No ihinda rĩa mĩarĩrie ya Mwathani witũ Jesu Kristo akĩaga gũkũrana atĩ nĩwe Ithe, akĩmwĩra gĩtuonie Ithe witũ na tũkũiganwo. Ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno, ngona andũ a kĩroho ti othe mataũkagwo na ti othe manyitaga maũndũ, no nĩ kũrĩ andũ a kwenda kũinamĩrĩrwo na itũmi mũndũ gĩake gĩtũmi gĩtiganĩte. No Roho wa Ngai ndainamagĩrĩra mũndũ, Roho wa Ngai ainamagĩrĩra Ũtatũ Mũtheru, tondũ Roho wa Ngai nĩ mũtheru, ariũ na arĩ Ithe witũ. Na Roho wa Ngai ũrĩa ũndongoragia ũngĩtĩkĩra nĩwe ũngĩgũtongoria. Angĩthiĩ mbere nĩ arĩgũthiaga mbere, angĩnduta onawe nĩ arĩkũrutaga, nĩgetha ũhoro ũhũthe. Mwathani Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Nĩ kũrĩ angĩ akũgia, akũgia tu o akũgia tu, na nĩ andũ a Ngai ndũngĩmorota. Nĩ mekũgia na message, nĩ mekũgia na audio, nĩ mekũgia na kĩ, na nĩ andũ a Ngai othe nĩ akwa. Nĩ kũrĩ angĩ a gũteng'era maru-inĩ, aya othe nĩ atũmwo a Mwathani, magateng'era maru-inĩ, magathaithana. Ta he mũtumia wandũmĩire ihoya e Dubai, kĩnjĩra ndĩ gũkũ na nĩ njũĩ ndigũkuona, akĩhoya ihoya rĩa ruo. Nĩ harĩ ũngĩ wahoire ihoya e Qatar, e Saudia, ngĩkenera Ngai mũno, ngĩona oh, Ngai no ũrĩ na mbegũ ciaku na no ũrĩ na maciaro marataũkwo na maranyita. Nĩ ndamwĩrire o tene na ngĩmwĩra ũhonokio ũrorete andũ kũripotaga gwa cibũ kuga mũrĩ ahonoku na mũkũhonoka nginya rĩ, na mũgateng'erio mũno. Ũguo wothe ũndũ itamũrutĩte, mũgateng'erio mũno nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, mũkagĩragwo makanitha-inĩ tũrĩa ndagĩrĩtwo Sunday na gũtirĩ kwamenyeka ndagĩragwo ndwarwo kũ, maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ thikũ ici andũ maragĩrwo nginya Homa Bay makoragwo rĩ, ũguo no gĩrĩtwo hau nja rĩ, no nginya ũkoria kĩũria, ũkamenya nũ ũtũmanĩte na arenda kĩ. Na rĩrĩa wakĩmenya nũ ũtũmanĩte ũgakĩiganĩra, ũgakiuga oh, sawa. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro, ariũ na arĩ Ithe witũ, na nĩ rĩa maũndũ maingĩ. Kĩrĩa kĩrenda kũhunithio na kĩrĩa kĩrenda kũninwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Na kiugo gĩkĩ nĩ kĩrenda gwĩkĩrwo guoya, na nĩ kũrĩ andũ mekwenderio guoya na magũre. No niĩ ndikũgũra guoya na ndigũgwĩtigĩra, we mũtũmani na we mũtũmwo, ndikwaga kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Mbeca iria mũhũthĩrĩte hũthĩrai na muongongerere ingĩ. Mathaa marĩa mũhũthĩrĩte mũhũthĩre na muongongerere mangĩ. No kwĩ Ngai matu-inĩ ũrũagĩrĩra kĩrĩa gĩ gĩake. Niĩ Ngai ona no age gũkĩndũĩrĩra, no no arũĩrĩre kiugo gĩkĩ gĩake tondũ nĩ gĩtheru. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai no arũĩrĩre kiugo gĩake tondũ kiugo gĩake nĩ kĩnene na nĩ gĩtheru. Na kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ o ta Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ o ta Ngai, na kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Nĩ tũnyitĩte rũgendo rwega rwa ibuku rĩa Ezekieli 6. Na rĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 6 rĩ, nĩ tũthomangĩte na inyuĩ. Na ngĩmwĩra nĩ tũkũrĩteng'ateng'eria mbere ya rĩtũteng'erie. Ngai. Tũkũrĩhiũhahiũhia mbere ya rĩtũhiũhie. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthomete maũndũ maingĩ na tũgathoma reference itiganĩte, no nĩ ngwenda ũndirikanie handũ twathomete nawe maandĩko-inĩ matheru ma Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, ũhoro wa hĩndĩ Jeremia ahithirwo nĩ Ngai ethetwo nĩ mũthamaki wetagwo Jehoiakini. Ngai akĩmahitha hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Baruk, na Ngai agĩtĩkĩra kũmahitha mũno mationekanire, tondũ andũ a Ngai matikuaga mahinda mao matarĩ makinyu, na matikuaga mataneanĩtwo moko-inĩ ma Ngai. Have that in mind. Na niĩ ndethukia nĩ ndĩraigua ndĩna tũmatukũ ndigĩtie, ndĩna tũmĩeri ndigĩtie, ndĩna tũmĩaka ndigĩtie. Ũyũ nĩwe Ngai. Hallelujah. Na Ngai ũyũ nĩ Ngai. Thutha wa mũthamaki Jehoiakini gũtarũra gĩkũnjo kĩrĩa kĩandĩkĩtwo nĩ Baruk kuma kanua-inĩ ka mũnabii Jeremia, mũthamaki ũcio na thũka mũno. Kĩrĩa gĩekire, arumĩirwo nginya rũciaro rwake, tondũ mwana wake wetagwo Koni nĩwe warĩ oe ũthamaki, no ndawoire. Woirwo nĩ mũndũ wetagwo Sedekia na agĩthamaka. Na Ngai witũ nĩ Ngai, nĩ twerwo nĩ ndungata ĩno ya baba ĩgwĩtwo Wanjirũ wa Njahĩ, nĩ Jeremia 36, na nĩ tũkwamba kũrora. Ta njĩra nĩ 36 kwambia ha mwarĩ wa ithe witũ. Kwanjia hau rĩmwe. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo kũrĩ nĩ 36. Ũngĩcokera thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 36, ũthikĩrĩrie rũgano rũrũ wega. Jeremia 36 ũmĩthome wega nginya raini yayo ya mũico 32, nĩ ũkũigua ũhoro mũritũ mũno ũrĩa Jeremia agereire thĩinĩ waguo, na ũrĩa mũndũ ũyũ wa Ngai agereire ruo-inĩ na agereire mathĩna-inĩ. Na ũngĩona mũndũ akinyĩte rebo-inĩ ya nĩ mũnabii akĩgiana na mũthamaki, ũkamenya mũndũ ũcio nĩ oĩkaine matu-inĩ, na hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩake. Kuma 37 nĩho Sedekia mũrũ wa Josia atuĩkĩire mũthamaki ithenya-inĩ rĩa mũndũ ũyũ wetagwo Konia, mũriũ wa Jehoiakimu, nĩ tondũ wa kũrumwo nĩ Ngai, nĩ tondũ wa Ngai gũthatia maciara ma nda ya Jehoiakimu, maciaro ma mũthirimo wa Jehoiakimu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twerwo verse ya 26 nĩho mahithirwo. Reke ngũthomere verse ĩyo tondũ nĩyo ngwendaga. Nĩ tũthomete maũndũ maya Jeremiah chapter number 36 verse 26. Jeremiah Wambe ũtigane na Ezekieli na nĩ 9:30 ndĩrerirwo ngwetage namba ici nigetha mundu akahota kumenya wega. Tuthiaga kahora ithuĩ tũtithomaga kiugo kĩa Ngai na ihenya nigetha mundu akanyita. Mandĩko matheru ma Ngai witũ ũrĩa twendete maroiga atĩrĩrĩ, nake mũthamaki agĩgĩatha Jerameli mũrũ wa mũthamaki na Seraia wa Asirieli na Seremia wa Abideli manyite Baruku ũcio mwandĩki marũa na Jeremia mũnabii, no Jehova nĩamahithire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Jeremia akĩhithwo nĩ Ngai. Atĩ Jehova nĩamahithire. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, Ngai ũyũ we muoyo, Ngai ũyũ nĩatũũraga, Ngai ũyũ nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ, Ngai ũyũ nĩwe twaragia ũhoro wake, Ngai ũyũ nĩwe tũgathagĩrĩria mũthenya na ũtukũ. Ta njokeriai ciũria icio ciothe. Ngai ũyũ we muoyo, Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku, Ngai ũyũ nĩoimaga kiugo gĩake thutha. Ta njĩrai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthamaki agĩgĩatha Jerameli, na Jerameli maandĩko maroiga arĩ mũrũ wa mũthamaki, na Seraia wa Azieli na Seremia wa Abideli manyite Baruku ũcio mwandĩki marũa na Jeremia mũnabii, no Jehova nĩamahithire. Ta njĩrai kana Ngai ũyũ e muoyo, nĩngwenda kũigua kuma kũrĩ inyuĩ. Ta njĩrai kana Ngai ũyũ nĩwe twaragia ũhoro wake. Nũ wĩna nganja na Ngai ũyũ? Nũ wĩna nganja na Ngai ũyũ? Nĩ mũĩ Ngai nĩekũninana. Ariũ na ithe witũ Ngai nĩekũũragana. Ngai nĩekũrekereria gĩkuũ. Ngai nĩekũrekereria mũthiro. Ũrĩrai marakara ma Ngai. Ona mũkĩagagagia bũrũri na mũkĩagagagia matũũra, mũtikwagagia kanitha wa Ngai, mũtikwagagia kiugo gĩkĩ. Athamaki mũigue na mũnyite, na atongoria bũrũri mũigue na mũnyite kiugo kĩa Ngai, mũtikwagagia. Na thigari citũ mũigue na mũnyite, tondũ mũhũthagĩra order. Moko manyu no mathatu, ona kana nĩ order mũrahũthĩra, moko manyu no mathatu, nĩ maitĩte thakame. Ngai ũyũ we muoyo, Ngai ũyũ nĩ arĩ hinya. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai akĩũria atĩrĩrĩ, wũi wũi Ngai mũigua tha, kaĩ tha ciagaga mũthenya ũmwe thĩ ĩno, nĩwe wamĩũmbire o hamwe na igũrũ, nĩguo kiugo gĩaku gĩtũre kuo. Waganu wa thĩ ĩno nĩ mũkinyu, ta ũrĩa wa Sodomu wakinyĩte. Ngai akĩraraika magĩririkana hau ũrĩa hagĩthiaga, ndaririkana nĩ ngũkwĩra. No kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, wũi wũi Ngai mũigua tha, kaĩ tha ciagaga mũthenya ũmwe thĩ ĩno, nĩwe wamĩũmbire o hamwe na igũrũ, nĩguo kiugo gĩaku gĩtũre kuo. Ngai kaĩ tha ciaku ciagĩte, kaĩ tha ciaku ithirĩte, kaĩ ũtiganĩirie thĩ mwathani ũyũ. Ngai ririkana kanitha waku. Ngai ririkana, no ririkane kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church, no ririkane arĩa marĩ bũrũri-inĩ na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, tondũ wĩtagwo Ngai. Rekei ndĩmwĩre, amwe aitũ no megũtũtiga, tondũ nĩ ihinda rĩa ituĩka rĩgũtigia ngoro ĩhokete Ngai, rĩgũtigia ngoro yumĩranĩte na Mwathani. Ndũkamakio nĩ mũndũ kwaria mũno kana kwaria kahora. Ndũkanakio nĩ mũndũ kwaria ciugo nyingĩ kana nyinyi. Makio nĩ ngwatanĩro yaku na Ngai ĩhana atĩa. Mwathani arogocwo. Kindĩriai woro-inĩ ĩno andũ arĩa Ngai amũrĩte na andũ arĩa Ngai athurĩte, na mũtigakorwo mũrĩ andũ a mĩnua ĩrĩ. Tha cia Ngai witũ iromũkinyĩrĩra na iromũikũrũkĩra. Wega wa Ngai witũ ũromũkinyĩrĩra na ũromũikũrũkĩra. Thayũ wa Ngai mũrotwarana hamwe naguo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Inyuĩ mwamũrĩtwo nĩ Ngai na inyuĩ mũthurĩtwo. Ta reke ngwĩre ũrĩa Ngai andeithĩtie, atĩ amwe anyu nĩ megũcoka irio-inĩ. Niĩ ndĩramakire atĩ aya rĩ, amwe ao megũcoka irio-inĩ. Oh, ngĩciria nĩ metha njare, ndĩrerwo nĩ macoka irio-inĩ cia thĩ. Nĩ megũcoka irio-inĩ cia thĩ andũ aya. Arĩria arĩa mekũigua maigue na manyite. Amwe nĩ macoka irio-inĩ, mĩrĩre-inĩ na mĩnyuĩre-inĩ, na nĩ macoka mĩhumbĩre-inĩ. Ngai igua tha, tondũ ndamathiĩre wĩra-inĩ. Ngai ũrĩa wahithire Jeremia mũnabii, akorwo nĩwe Ngai ũrĩa wĩkuo, Ngai nĩ ekũhitha na nĩ ekũmũhitha inyuĩ. Ngai nĩ ekũhitha wĩra ũyũ wake tondũ nĩ Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kũregana na ũhoro wa mĩaki ya kũngĩ, ndũgecirie mbara ĩkoretwo ĩ hũthũ. Ene mĩaki ya kũngĩ ndũgecirie matirenda gwakia mĩaki, na no mende matigĩrĩre nĩ maita thakame meheria ũrĩa waregana na mwaki wa kũngĩ. Ndũgecirie hakoretwo he hahũthũ. Na ndiĩtigithĩria kuga ndigũtukania kĩgongona na mĩaki ya kũngĩ. Ndirabatara ũtonga wa thĩ, ndirabatara ũtonga wa matu-inĩ, ndirabatara kiugo kĩa Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ona we ndũrabatara maũndũ maingĩ, ũrabatara kiugo kĩa Ngai na ũhithwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Kuma rĩrĩa ndatangathire maũndũ marĩa ndatangathire, na ngĩanĩrĩra thĩ yothe ĩkĩigua, na ngiuga ndigũtukania kĩgongona kĩa Ngai, na ndigwĩtĩkĩria mĩaki ya kũngĩ yakane kĩgongona-inĩ, ndũgecirie gũkoretwo gwĩ kũhũthũ. Bwana asifiwe sana. Nake ũyũ mũhotani e wĩra-inĩ, ndangĩreka imone ciake icũnge, ona ndangĩhĩtwo nĩ toro mũrĩithi wa arĩithi, ndangĩhĩtwo nĩ toro mwathani wa athani. Ndũgecirie andũ matigĩtwo kona ciothe, matuoheirie kona ciothe, na mbeca ikarutwo nyingĩ. Bwana asifiwe sana. No ndiĩtukania, thiĩi na mbere, nĩ ndĩramuona wĩra ũyũ na mothamaki ma thĩ. Ndigũtukania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na kũrĩ o mangĩ ndĩgĩtangatha ndigĩtie, ndigĩtie merĩ, ndigĩtie tũmĩguĩ twĩrĩ tu, na tũu no ngũtangatha ihinda rĩakinya. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tũtiĩtukania kĩgongona ariũ na ithe witũ. Ndũkanamake nĩ gwĩtwo mũmaraya, ndũkanamake nĩ gwĩtwo gĩtharia, ndũkanamake nĩ kũigĩrĩrwo igenyo cia mĩthemba yothe. Makio nĩ ũrĩa ngoro yaku ĩhana na ũrĩa ĩtanĩtio na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na wĩra ũyũ o ũguo Ngai ahithire Jeremia ũrĩa mũnabii harĩ mũthamaki Jehoiakimu, noguo Ngai egũkũhitha, noguo Ngai ekũhitha, na noguo Ngai ekũhitha wĩra ũyũ. Tondũ nĩ kũrĩ andũ a ũiru, na ũiru ũcio nĩguo kũraga andũ ũmwe. Tondũ ũkũigua ũiru, ũkaigua ũiru, ũkaigua ũiru, ũrĩkora nĩ ũkuire na ũiru waku. Kaini aigua ũiru rĩ, nĩ kũragana oraganire. Ithuĩ tũtigũkua, ithuĩ tũraiguĩrwo ũiru. Nĩ kũgarũrũkanĩte. Ta geithiai your friend high five ume, nĩ kũgarũrũkanĩte. Rĩrĩ ti ihinda rĩa Habili gũkua. Haiya, nĩ magongona maitũ metĩkĩrĩke kũgerera thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na tũtirakua. Kaini ona woka na rũhiũ rwa njora ndũgũtuona, tondũ twĩ ihinda-inĩ rĩa Roho Mũtheru. Hĩndĩ ĩyo Roho Mũtheru nĩ gũcera aceraga agacuha mĩtĩ-inĩ. Rĩu Roho wa Ngai nĩ kwĩrwo twerirwo nĩ Jesu Kristo, iyũkiai Roho Mũtheru. Ũndũ ũcio ũngĩnjĩkĩraga hinya mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũtirĩ ihinda-inĩ rĩa gũkua ta Habili, atĩ tondũ magongona maitũ nĩ metĩkĩrĩku nĩ tũkũrega, atĩ tondũ Ngai nĩ egũtũririkana. Nĩ ihinda rĩa gũtũra muoyo. Kaini egũtigwo hau wiki na ũiru wake, na rũhiũ rwake rwa njora, na mĩcinga yake, na gũtũmana gwake. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ ti ihinda rĩa Habili gũkua. Jesu e gĩtĩ-inĩ, na onawe ũrege uge igongona rĩaku nĩ rĩtĩkĩrĩku na ndũgũkua ta Habili, tondũ tũrĩ era-inĩ ya Ũtatũ Mũtheru. Bwana Yesu asifiwe sana. Am I talking to somebody? Can somebody say amen? Hallelujah. Na nĩ mũĩ tũtiĩgũmagĩra, tũtiĩgũmagĩra, na tũtikwĩgũmĩra wĩra ũyũ, na tũkũũruta kĩhinyio kĩhinyio, na andũ maigue kiugo kĩa Ngai. Niĩ wendi wakwa nĩ andũ mende kiugo kĩa Ngai, na andũ mamenye gwĩthomera Bible, mũndũ amenye gwĩthomera kiugo. Tondũ ona twatũra no tũgakua, no tũkoima thĩ ĩno, no ti tũrutwo nĩ andũ, ti tũrutwo nĩ Kaini. Ĩhĩ, we Kaini we, ũgũikara na rũhiũ rwaku na ũiru waku, ithuĩ ndũgũtuona. Bwana asifiwe sana. Na tuge amen nene. Ithuĩ Kaini ndegũtuona, na ithuĩ magongona maitũ megwĩtĩkĩrĩka, na tũhe Ngai indo iria njega, na tũtigũkua. Kaini ũgũikara na rũhiũ rwaku wagĩte mũndũ wa gũtinia ngingo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, wagĩte mũndũ wa kũraga. Ũiru waku ũgũkũrĩa wĩ wiki, no kũrĩo nĩ kĩgunyũ ta Herode. Bwana asifiwe sana. Ĩ nĩ mũraigua andũ a Ngai, twĩ hamwe kana nĩ mũkomire? Hallelujah. Ũguo Ngai arohitha ta ũrĩa ahithire Jeremia. Ngai aromũhitha ta ũrĩa ahithire Jeremia na Baruku. Ngai arohitha wĩra ũyũ ta ũrĩa ahithire ũnabii wa Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ wega kwaragĩria roho wa Kaini tondũ nĩguo ũitaga thakame. Nĩ kĩũnũhu kĩa wĩra wa Ngai. Ũkawĩraga we tũtirĩ ngwatanĩro. Woragana rĩ, nĩ harĩ thakame ĩngĩ yaitirwo mũtharaba-inĩ ĩgĩtũkũra, ĩtarĩ kaũru na ĩtarĩ kaũgũ, ĩgĩtũkũra gĩkuũ-inĩ gĩa kũragagwo nĩ Kaini o ũguo bogothari. Ti tondu ni tutwarire marenge mega kanitha-ini, ti tondu ni tuhunjĩirie andũ a Ngai mahonoka. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kwĩraga Kaini, Kaini nĩ thĩna waku, ona tũkamwĩra nĩ haku ci, na waigua ci ndũkamake Kaini, nĩ waigua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Kaini nĩ haku ci, na waigua ci ndũkae kũmaka Kaini, tondũ ithuĩ wĩra ũrĩa tũrarutĩra Ngai ndũgũtũraga nĩ tondũ waguo. Ithuĩ twĩ era-inĩ ya ũthamaki wa ũthingu wa Ngai, wa kiugo kĩa Ngai, era-inĩ ya Roho Mũtheru. Na nĩ kwĩrwo twerirwo tũiyũkie mũtũteithia, egũtũteithia nginya gũtũhitha na gũtũgarũra mĩĩrĩ, tũgatũnganaga na Kaini na kĩrũhiũ gĩake. Bwana asifiwe sana. No ndũramenyeka. Ugai amen. Na mwatua gũkĩra gũka kũgera ngero mũkanogerera mũgakoma, mũkakomerera tu mũkanoga, mũkaigua mũnogete na mũkarĩo nĩ mũtwe mwena ũmwe wa stroke. Ũgetha ndawa ya kũmeria ũkaga tondũ gũthiaga kũgera ngero. Ũyũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ a Mwathani tũrĩ o hamwe. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ maikare mamenyete ũguo. Kaini nĩ mũhote nĩ thakame ya gatũrũme, na no tũkũrutĩra Ngai wĩra. Atĩ andũ aya nĩ magarũrũka, amwe nĩ maingĩra irio-inĩ. Ndũkaingĩre irio-inĩ. Ngai nĩ mũĩ nĩ tumanĩtie kũraihu na inyuĩ andũ a Ngai. Nĩ mũĩ nĩ tũrutĩire wĩra ũyũ wĩra, na nĩ mũĩ niĩ woro yakwa ndirĩhaga, ndigũraga subscribers na ndikagũra. Niĩ ndikagũra subscribers. Tinyonaga ndĩ na andũ 800,000. Oo, handũ ha mandĩe indathima na kariama biũ biũ biũ, mandaigĩrĩra mbeca ma cia kũgũra subscribers nyoneke ndĩ na andũ aingĩ, ti nĩgetha maigue kiugo kĩa Ngai, nyoneke ndĩ na andũ aingĩ. Andũ a Mwathani, kanitha wa atũmwo wathire ũkĩongererekaga na gũtiarĩ social media. Wathire ũkĩongererekaga na ũkĩgĩaga hinya. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu kanitha witũ wa Dubai ũgũkorwo na hinya mũno. Theophilus Church, Dubai. Hallelujah. Theophilus Church, Qatar. Hallelujah. Mũtiga amen. Theophilus Church, Saudi Arabia. Githĩ ndiamwĩrĩte andũ a Ngai. Ona nĩ harĩ mũndũ ũrandũmanire, ũratũmire audio ĩyo. Anja nĩ woigĩte na ũkiuga nĩ ũkũingĩra mabũrũri-inĩ ma Arabu. Na nĩ ndĩroka, ndiramwĩtigĩra. Ngũka biũ kuga Jesu nĩ Mwathani. Na ndirie kwĩraga ngĩũka, to tiwe ũratũma njũke. Nĩ Ngai, Mwathani arogocwo. He! Gĩthire wa ithira wĩna wĩra. Njũke ũnjikie irio-inĩ. Na nĩ nyonete wĩ kametha-inĩ karĩ tũtambaya. Tũrĩa tũtamba twagemagio na embroidery. Nĩ ndĩrakuonire kametha-inĩ kau. Atĩ iruga rĩrĩ rĩ, ona ũrĩa nĩ warĩ. Ona ũyũ nĩ warĩ. E irio-inĩ. Wa nĩwe ũragucagucia gatambaya. Ariũ na arĩ ithe witũ, ĩ yaku nĩ ĩkorwo arĩ. Tiga kũgarũrwo meciria nĩ mũndũ. Ca yaku nĩ ĩkorwo arĩ ca. Na ndũkahenie andũ, waiga nĩ ũgwĩka ũndũ wĩka. Kama we ni mwanaume, kaa kama mwanaume. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ũkũhithwo nĩ Ngai. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Nama rekei ndĩmwĩre, inyuĩ andũ arĩa nyonete irio-inĩ, umai irio-inĩ, umai metha-inĩ ĩyo. Tondũ inyuĩ ti kũherithio mũkũherithio, nĩ kũninwo mũkũninwo nĩ Ngai. Nyitĩrĩra wĩra ũyũ. Ũnyitĩrĩre. Tiga kuonekana kũrĩa guothe kwĩna mageca. Tiga. Tiga. Tondũ wĩ metha-inĩ ya irio, wĩ irio-inĩ. Kiugo kĩhũthũ mũno, no ũngĩtaũrĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ kiugo kĩritũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgũciaga na dada ũmwe ũnguhĩrĩirie mũno. Ndamwĩra maũndũ marĩa mothe Ngai abangĩte. Njũria atĩrĩrĩ, atĩ woiga atĩa? Ndamũtarĩria from A to Z, ndamwĩra gũgũthiĩ ona nona nona, na gũgũikara ona nona nona. Na o ũrĩa ndoigire, rũthingo nĩ rwandĩkwo mene mene tekel ufasini. Ndemwa icio itirĩ irataũkĩka na itirĩ irathario nĩ mũndũ. Rũhuho rĩ nĩ rwa Ngai na nĩ rũninanaga. Rũhuho nĩ your brother, no ithe wa rũhuho angiuga nĩ ekũninana na rũhuho, ndoragio kĩũria nĩ mũndũ. Mbura rĩ nĩ ya Ngai, nginya mbura ya mbembe. Mbura rĩ nĩ ya ithe witũ. Ũguo niĩ na mbura rĩ tũrĩ a mũthuri ũyũ ũmwe. Niĩ na rũhuho nĩ ũrona haha, nĩwona gĩthiri ũyũ ũrona haha, brother yake nĩ rũhuho. Tondũ nĩ ya baba, rũhuho nĩ rwa baba, rũhuho nĩ rwa Ngai witũ. Na ũyũ my brother rũhuho, ũyũ my brother riũa, ũyũ my brother mbura, nĩ kũninana thĩ. No we rĩ, wetĩkia rĩ, your brother egũgĩkũria kĩ? Andũ megũkurumanio makurumanio na ngari ciao. Baba witũ rĩ nĩ mũtongu, nĩwe mwene rũhuho, nĩwe mwene mbura. Baba ũrĩa niĩ njaragia ũhoro wake, na baba ũyũ nowe mwene riũa, nowe mwene ngwa na marurumĩ, na ithingithia cia thĩ nĩ cia my dad. Hallelujah. Rĩrĩa ndamenyire ũguo nĩ ndatigire kũmakaga. Ta njĩra we your brother rũhuho. Ebu imagine no akorwo atoĩkaine wabici cia governor, your brother, no nĩ oĩkaine gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Metha-inĩ icio rĩ, irio-inĩ icio rĩ, nĩ ikũng'aũranio nĩ huho, nĩ ikũng'aũranio nĩ mbura ya mbembe, nĩ ikũng'aũranio ariũ na arĩ ithe witũ nĩ ngwa nene na ithingithia cia thĩ. Angĩ marĩkoragwo monganĩte handũ ta haha, makahũrwo na bomu, ĩgathira, na ũhoro ũcio ũgathira. Ũyũ Ngai njaragia ũhoro wake na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ti mũici na ti mũtunyani. Niĩ ndirĩ ndatunya mũndũ kĩndũ gĩake na ndigatunyana. Ndirĩ ndaiya kĩndũ kĩa mũndũ na ndikaiya. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ andũ marĩconoka maconoke. Hallelujah. Na ũngĩigua mũndũ akĩũria ciũria nyingĩ mũno ta arĩa moragia haha rĩ, ta we warutĩte cigana? Bwana asifiwe sana. We rĩ, neana M-Pesa reference yaku ũcokerio. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake ti mũici. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake ti mũtunyani. Nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, No wandĩkĩte rũya wa kwarĩrĩria mũhuko waku. Kahe mũndũ wandĩkire rũya aragĩrĩrie mũhuko waku atĩ nĩ ũratunywo nĩ ũrahenio ndathiĩ igoti-inĩ. Bwana asifiwe sana. Kawandĩkanire na ndiũĩ rũya wa gũkwarĩrĩria sadaka yaku, gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, mĩhothi yaku, ugai amen. Maũndũ macio nĩ marakarĩtie Jehova Ngai. Nĩkĩo Ngai aranyonirie andũ othe me irio-inĩ, me metha-inĩ. Ndĩramũria Ngai ona aya, ona ũcio e irio-inĩ. Ĩhĩ, ũrĩa nĩ ndĩ e irio-inĩ. Hallelujah. Ũguo maũndũ mothe maracirwo e hau. Metha-inĩ ĩyo maũndũ mothe maratuanĩrwo e hau. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ariũ na ithe witũ kũhonoka nĩkĩ? Nĩ mũkwenda kũrutwo. Mũngĩrutwo atĩ ũhoro wa kũhonoka. Katũgũgĩtũra o handũ hamwe. Rĩu ndĩraruta andũ ũhoro wa kũũmĩrĩria ruototia. Tondũ my brother riũa-rĩ nĩ ekũrekererio thĩ na acinaga ha? Nĩ egũtũmwo nĩ ithe, nĩ baba. Na Ngai ti baba mũkũrũ, nĩ baba mũnjiari. Niĩ ndingĩmwĩta atĩ baba mũkũrũ atĩ kana baba mũnyinyi. Ĩhĩ, hallelujah. Ĩ nĩ mũranjigua andũ a Ngai kana nĩ mũkomire? Githĩ mũtikĩũĩ rĩrĩa ũhoro ũrikĩire nĩguo waragio kahora andũ makaigua na andũ makanyita. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ rĩrĩa answerable he mũndũ tiga o harĩ Ngai. Ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno. Ngamenya mũnjũria no ũmwe tu ingĩhĩtithia kamwe ga tũtũ, ingĩhĩtithia Ann Kinyanjui, ingĩhĩtithia Margaret G, ingĩhĩtithia Purity kana Wangeci na Wanjirũ na Nancy othe na Wanjirũ na Wathobio na Rachel othe ingĩmũhĩtithia. Baba nĩwe ũngĩnjũria wahĩtithia your sisters nĩkĩ? Wahĩtithia your brothers nĩkĩ? Nĩũĩ nĩ ngũkũherithia gĩthirĩ? Nĩũĩ ngũgwĩkĩra ihiga rĩa gĩthĩi ngingo? Gĩthirĩ, ĩ? Nĩ your brothers ũrahĩtithia? Ndikamahĩtithia rĩngĩ. Niĩ ndirĩ hĩtithĩtie na ndirĩ ngahĩtithia. Hallelujah. Na harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Nĩ thayũ na riri tũhumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Mathanwa ma wĩra wa Ngai mũrĩega? Mũrĩ ahoro, ngeithi cia nabii. Mwĩna thayũ? Mũtigĩũkĩra na nĩ gũkĩire. Ũkĩrai twarĩrĩrie ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Twarĩrĩrie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũmũhunjie thĩ ĩno yothe. Na nĩ tũkũmũhunjia. Tũkũhunjia Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ twĩrĩtwo wega tũtigetigĩre imakania cia thĩ. He rwĩmbo tũinaga kũrĩa njetha-inĩ. Ndungata cia baba ũkĩrai, tũteithũrane mbara. Hallelujah. Aria baba mũrĩega na arĩ a baba mwĩ thayũ? Taingĩra harĩa tuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Ithathatũ ĩ tũingĩre thĩinĩ wa kamaraini ga 12. Ndungata cia baba nĩ mwokĩra, nĩ mwarahũka. Taingĩra thĩinĩ wa Ezekieli 6 laini ya 12, no twakinyĩte 14, tũcoke thutha hanini nĩgetha andũ tũnyitanĩre wega. Namba cia gũtara nĩ 967. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩrenda twĩtie ũũgĩ wa Ngai na ũmenyo wa Ngai, na tũmenye ũrĩa tũkũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai na nĩ tondũ wa bũrũri witũ, nĩ tondũ wa athuri, nĩ tondũ wa atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi a bũrũri ũyũ. Ngai, we ũkuithagia andũ aku mũrigo, ũkuithia andũ aya mũrigo. Na ũngĩona thimũ yakwa ndũkage kuoya, ngwĩre ĩkona nona nona. Ũngĩona thimũ yakwa ndũkage kuoya, oyai ngwĩrage kaboregage. Nĩwaigua? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩ kũraya rĩ, akoragwo nĩ mũthiro. Onake mũndũ ũrĩa wĩ gũkuhĩ rĩ, akagwa oragĩtwo na rũhiũ rwa njora. Onake ũrĩa ũkahonoka atigare aninwo nĩ ng'aragu. Ũguo nĩguo ngamahingĩria mathũgũta makwa. Bwana asifiwe sana. Na inyuĩ laini ya 13, nĩ mũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova hĩndĩ ĩrĩa andũ ao arĩa moragĩtwo magakorwo marĩ mĩhianano-inĩ yao ya kũhoywo na marigicĩirie igongona ciao na ndwere ciothe, o gĩthũngũri-inĩ kĩrĩa gĩothe kĩraya, o na tũcũmbĩrĩ inĩ tuothe twa irĩma, o na gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũrĩa wothe mũruru, o na gĩtina-inĩ kĩa mũgandi ũrĩa wothe mũtungu, harĩa macinagĩra mĩhianano yao yothe ya kũhoywo mahuti marĩa manungaga wega. Mwathani arogocwo mũno. Laini ya 14 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ũthikĩrĩrie wega mũno thĩinĩ wa Ezekieli 6 laini ya 14, na nĩ tũrathoma hamwe. Na niĩ nĩngamatambũrũkĩria guoko gwakwa, na nĩngatũma bũrũri wanangĩke na ũkire ihoru kuma o werũ-inĩ ũrĩa ũrorete Dibira. Andũ a Ngai, bũrũri nĩ mũkiru ihoru kana ti mũkiru? Njarie kana ndige kwaria? Njuge kana ngire? Ĩ ndagĩrwo rĩngĩ ta Sunday ngeka atĩa? Hallelujah. Na niĩ nĩngamatambũrũkĩria guoko gwakwa, na nĩngatũma bũrũri wanangĩke na ũkire ihoru kuma o werũ-inĩ ũrĩa ũrorete Dibira, o kũndũ guothe kũrĩa matũũrĩte. Nao makamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Ngai nĩ atambũrũkĩrie bũrũri ũyũ guoko. Ngai nĩ agũtambũrũkĩrie guoko. Ngai wakwa ndambũrũkĩria guoko gwaku. Ngai nĩ atambũrũkĩrie biacara yaku guoko. Ngai atambũrũkĩrie wĩra wa moko maku guoko. Ngai witũ agũtambũrũkĩrie guoko ũkiumagara na ũkĩhũndũka, tondũ nĩ gũkiru ihoru. Ndũramenya kana wagerera haha wathiĩ nĩ ũgũcoka, ndũramenya kana wagĩrwo mũciĩ nĩ ũgũcoka, No Ngai angĩgũtambũrũkĩria guoko, Ngai ũyũ nĩ egũkũhitha. Ngai witũ angĩgũtambũrũkĩria guoko, ona bũrũri wanangĩkĩte no gakira ihoru, Ngai ũyũ ndangĩreka wanangwo. Ngai ũyũ angĩgũtambũrũkĩria guoko, ũigue na ũnyite, ona matũra makirĩte ihoru, ona matũra manangĩkĩte, ona bũrũri wanangĩkĩte. Ndamwĩrire bũrũri nĩ wathaha nĩ gũita thakame ĩtehĩtie. Ngĩona andũ ta matananyita ũrĩa ndoiga. Ũguo wanangani ũrĩa wĩkuo wa ũiti wa thakame, Ngai witũ atangĩndambũrũkĩria guoko, Ngai witũ atangĩgũtambũrũkĩria guoko, ndũngĩhonoka. Ihoru rĩrĩa rĩrĩ kuo ariũ na arĩ ithe witũ, tũhanĩte ngombo njohore, twĩ ngombo no tũrĩ ohore, na tuohetwo tũkohwo ti mabũrũri ma nanja ũrĩa tũtuĩkaga ngombo na aruti a wĩra, tuohetwo nginya bũrũri-inĩ witũ kĩũmbe. Tũnogete, tũthingatĩtwo nginya makano-inĩ maitũ, na gũkaga mũndũ ũngĩtũteithũra. No Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa hoyaga nĩ egũtambũrũkĩria bũrũri ũyũ guoko, nĩ egũtambũrũkĩria andũ ake guoko, na mũndũ ũrĩa ũkũigua igue na anyite. Na tondũ mĩiguĩre yanyu ndĩkĩtie kũmenya nĩ tofauti, mĩtaũkĩre yanyu ya maũndũ nĩ tofauti, arĩa me metha-inĩ rekei mathiĩ na mbere na gũikara metha-inĩ irio-inĩ, no we wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, ikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. We ũrĩ ũthamaki-inĩ ũyũ wa Ngai, ikara ũthamaki-inĩ ũyũ wa Ngai. Kũndũ guothe nĩ gũkirĩte ihoru, matũra mothe maranungo thakame, bũrũri wothe ũranungo thakame, na matirenda kwĩrwo nĩ gwakana ta kĩgi. Nĩ tũkũmwĩra, kĩendige kuga nĩ tũ, nĩ ngũmwĩra thakame ĩyo mũraita ĩkũmia moko manyu ta rũbaũ rwa mũtĩ wa mũthaitĩ. Marĩgeragia gũthecwo cindano ũguo nĩ ndagĩtarĩ makarema. Bwana asifiwe sana. Ũrĩgeragia kũhihinywo ũguo wethwo mũkiha, hĩndĩ ĩyo ruo ũkageria gwĩkwo ũguo na ũkageria kuohwo nyamũ iria ndagĩtarĩ mohaga mũndũ, ti wethwo kamũkiha wĩkĩrwo ndawa. Haleluya! Tondũ nĩ ũkũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Kwĩ hĩndĩ ndarũgamire na ngĩmwĩra bũrũri nĩ womĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Ndiũĩ kana andũ aingĩ nĩ mataũkirwo, no kũrĩ mataũkirwo tondũ kũrĩ makĩhũrire thimũ. Na ti kuga kwaga kũhũra thimũ atĩ ndonataũkwo. Bũrũri nĩ womĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ, ngĩmwĩra, na nĩ njũĩ hihi aingĩ anyu nĩ makĩiguire. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, nĩ gũkiru ihoru, no irĩhia rĩa Ngai rĩtirĩ haraihu, mathaa nĩ manyinyi marĩa matigarĩte, ndagĩka nĩ nyinyi iria itigarĩte, na amwe mekwamba kũhũrwo na mĩrimũ ya kũũmithio, moko mome kũrĩ mbaũ cia mũthaitĩ. Kwageria gwethwo gwa gwĩkĩrwo ndawa, ũthecwo wĩkĩrwo ndawa ya ruo gũkaga, tondũ ĩgũkorwo arĩ mahũra ma Ngai. Rekei twĩtigĩre Ngai ũyũ, rekei twĩhoke Ngai ũyũ. Nĩ mũgĩrĩte Ngai ng'eni na mũgacihanda bũrũri-inĩ. Ngai ndarakenio nĩ mĩhianano ĩyo yanyu ya kũhoywo. Ngai ndarakenio nĩ inyuĩ gũtungatĩra mĩaki ya kũngĩ. Na ndanĩrĩra nyambĩrĩirie na kĩgongona kĩrĩa ndĩratungata. Ũhoro ũcio ũcacĩte. Na ndĩroiga atĩrĩrĩ, ona ngũkũinĩra rwĩmbo, kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga ca, kũhoya mĩhianano ĩyo nayo ngiuga ca, kũgũra tũthaga twayo tũu ngiuga ca imeni, o nginya mwathani agoka. Ngũcokerera rĩngĩ, ĩyo mĩhianano nĩyo ĩroka kũng'aũranio. Kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga ca. No kiugo ũhoro wa kũruta mwaki wa kũngĩ ũkorwo wĩna stamina cia roho mũtheru, tondũ nĩ ũgũteng'era ngio nĩ waigua, arabu ũgeka tici cia magũrũ. Gĩthirĩ wa waithĩra. Kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga ca, kũgũra mĩhianano, kũhoya mĩhianano ĩyo nayo ngiuga ca, kũgũra tũthaga twayo tũu ngiuga ca imenio nginya mwathani agacoka. Yathana kũrakarwo niĩ ngakena mũno, nĩkĩo ũrona ndĩ mũkenu, tondũ andũ mareciragia gũkorwo na kĩeha ĩ nĩ gwagĩũkĩtwo Sunday nĩ andũ mendaga kĩ ũ niĩ ndiatigire kũhunjia, nĩ inyuĩ mũgũkĩte kanitha na wĩ territory-inĩ ciakwa. Yathana kũrakarwo niĩ ngakena mũno, yaka nyũmba cia ihoru niĩ ngaikara nja, ona yetanĩra iruga ngaga kũrĩthiĩ meni irio-inĩ kũu nĩkuo andũ marĩ nginya mwathani agacoka. Tũine kĩbungo kĩngĩ. Ngai baba twagũthaitha hiũhia mathaita, nĩ rũrũrũ nĩ kũrũrũ, kaĩ rũta kĩrũri rĩa teithũri meku, na rĩa marĩ ho maroiga mwene wĩre ho imeni nginya mwathani agacoka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Aria baba, nĩ mũĩ no tũthiĩte nĩ twathoma Ezekieli 6 nĩ twarĩkia. Ndũĩ rĩu nĩ tũhoere chapter 7. Na nĩ ũĩ kuma haha chapter 7 ugai emeni kũrĩ maũndũ macenjia. 7, 8, 9 ndiũĩ kana nĩ nginya 10. Roho wa Ngai nĩ ekũndeithia tondũ niĩ ndikĩingĩraga ngũgũ-inĩ, niĩ ndimũthomithagia na ngũgũ. Nĩ roho mũtheru wa Ngai. Thĩ ya ngũgũ nĩyo tũrĩ. No niĩ roho wa Ngai angĩaga ũguũrio, ndingĩheo ũguũrio wa ndamathia. Ngai baba twagũthaitha hiũhia mathaita, kaĩ rũta kĩrũri rĩa teithũri meku, na rĩa marĩ ho maroiga mwene wĩre ho, kĩhĩkĩrĩrie Mũrungu irigano rore imenio nginya mwathani agacoka. Ta thikĩrĩria haha. Rũbuĩ rwa ngoma rũraendia mũno, igego rĩake nĩ rĩu rĩkĩhagario, ehakĩte maguta na akehumba ndaya, nĩguo ona rĩa mũrĩa menderie ithaga imenio nginya mwathani agacoka. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaiguanĩra andũ a Ngai. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka wega. Kayahora mũthoni. Ngai witũ amũrathime mũno. Niĩ rĩ Ndirĩ na ũru na inyuĩ na ngũkinyio hau ĩ. Ma Tuesday rĩ tũkĩingĩre thĩinĩ wa Ezekieli 7 na tũgĩthiĩ na mbere tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai na twĩharĩrie mũno tondũ kuma Ezekieli 7 8 nginya 9 rĩ rũgano nĩ rũngĩ. Kwambĩrĩria 10 nginya 18 rũgano nĩ rũngĩ. Nĩ kuma haha 19 rĩ tũkĩmenya nĩ atĩa. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke wega. Ngwendaga kũmũmenyithia ndĩrĩ o kuo na Sunday ngathoma njatha-inĩ mũgakinya tene. Bwana asifiwe sana. Na no ndĩrahoya nĩgetha Ngai aheane mũthenya wa mahoya marĩa tũgũkorwo namo ma bũrũri, tũhoere bũrũri witũ tondũ nĩkuo tũrĩ. Na tũthaithanĩrĩre ciana citũ, anake aitũ na airĩtu aitũ, aciari aitũ, na twĩtĩkie Ngai harĩ ũndũ egwĩka. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũndeithia na Ngai nĩ ekũhotithia maũndũ macio mekĩke. Na tondũ ona mahoya ma monthly prayers tũrĩ onamo, na ndona promo ti thondeke na ndoigĩte gathondekagwo immediately gatigaga kũrĩa time, no ngũgĩcokera rĩngĩ. Nĩ wega andũ aya akwa wĩra magathĩkaga ona gũtuĩka wĩra no mũingĩ. Nĩ njũĩ maũndũ no megũka wega. Kuma Sunday nĩ ĩkũharĩrĩrio wega na maũndũ maikare wega. Andũ a Ngai rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa tondũ wĩ Ngai. Tambũrũkia guoko gwaku gwa tha, tha ciaku citũkinyĩrĩre. Ũtũgitĩre na ũtũrũĩrĩre kũrĩ moko marĩa mageri ngero na marĩa maiti thakame. Moko na magũrũ marĩa matarĩ na thithi kũgĩra ciana kũndũ kũraihu na gũcirehe hakuhĩ morage na imaite thakame. Guoko gwaku reke gũkinyĩrĩre andũ aya ageri ngero. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũtamakagio nĩ ũnene wa thĩ tondũ wĩ mũthamaki wa thamaki. Nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ tondũ Danieli arũgamire ũkĩririkana Babuloni na andũ arĩa ogĩ na ago othe makĩhonoka. Ona matuĩrĩire kũragwo, ona matuĩrĩirwo kũragwo nĩ mũthamaki Nebukadinezaru. We wĩ Ngai tũririkanĩre ciana citũ, tũririkanĩre anake aitũ na airĩtu aitũ ona ciana nyinyi. Tũririkanĩre Ngai athuri na atumia. Ihinda rĩrĩ ciana nĩ ciũraga mũno, no Ngai tũiguĩrĩre tha na ũiguĩrĩre ciana cia kĩgongona gĩkĩ tha, no tũtigithũkanie na mbara ciothe. Ngũria andũ a maitho ma kĩroho na ndũkareke andũ aya makorwo metha-inĩ ya irio. Nĩ ũhoro mũritũ, no Ngai tũhonokie tondũ wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, ũkũhũthĩra namba ciakwa cia thimũ, ũkũhũthĩra paybill namba itũ, na Ngai akũrathime. Ndĩrĩ o kuo na ndirĩ na ũru, ndĩ na thayũ wa Mwathani, na nĩ njũĩ nĩ tũgũtwarana ũrĩa Ngai witũ ekwenda. Bye bye, God bless you.